Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, aikari a itũũra rĩa Ngaremara kauntĩ-inĩ ya Isiolo makoretwo magĩikara na wagagu kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia aici a mahiũ kuma kauntĩ ya Samburu. Mbatoni ĩno nĩ ĩrahotire gwĩthara na mahiũ matanyihĩire 700 na oho kũnyita kĩa hinya aikari maigana ũna arĩ hamwe na mũtumia wa mĩaka 50. Rĩu thirikari yugĩte ndĩkũhe mweke ekinaĩ aya na kũringana na County Commissioner wa Isiolo Geoffrey Omoding, honge cia ũgitĩri rĩu nĩ ciĩharĩirie kumbuthũra mbatoni ĩno matũũra-inĩ kũrĩa makoretwo makĩhitha thutha wa gũtharĩkĩra aikari na gwĩthara na mahiũ. Tume map na, na ndege tuko na armored vehicles, tuko na hii units ambayo nimesema kwa hiyo mambo ya operation. Omoding augĩte nĩ mahete ihinda mbatoni ĩno kwĩyeheria kuona matigũkorwo na tha na mũndũ o wothe wona mambĩrĩria kurugania imamo ciao. Wale ambao wamekataa kutoka ndio tuko nayo vile vile, tunataka njia ya kuwaondoa, tuambie waende. Wakikataa kuondoa basi tutaondoa wao na nguvu. Ihinda-inĩ rĩu akĩranĩra atĩ mahiũ mothe marĩa maraiyĩtwo nĩ megũkorwo makĩhũndũrwo na gũcokerio ene. Na through our intelligence na wazee ya upande ya Samburu tumejua mahali mifugo hizo mifugo ziko. Hau kabere aikari a matũra maya arĩa makoretwo magĩikara na guoya na wagagu mekwĩhĩtĩte kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ makĩmenereria gwĩkururia kwa honge cia ũgitĩri. Ng'ombe imeenda madakika kidogo kitambo, tunakimbizana tunasema ng'ombe imeenda, ng'ombe imeenda, serikali iko hapi? Mbuzi ikaenda kidogo kidogo hivi tena mama amerepiwa. Yetu wameisha, hatuna mali, hatuna nini. Kũrerĩkana aici aya a mahiũ makoretwo makĩingĩra matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Isiolo nĩguo gũcarĩria mahiũ mao nyeki kumana na riũa rĩnene rĩrĩa rĩgũmĩire icigo nyingĩ cia rũgongo rwa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.